Akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Igembe ya Rũgongo igongona-inĩ rĩa mathiko ma ithe wa mũmbunge wa gĩcigo kĩu, President William Ruto oigĩte arĩ na mwĩhoko mũnene Akenya nĩ makamũthura tamu ya kerĩ kumana na wĩra ũrĩa araruta mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Mipango na maendeleo ya taifa letu la Kenya limechelewa na imecheleweshwa na watu wa makelele mingi na kazi kidogo. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Si kila mtu atapimwa na ile kazi atafanya, si ndio? Yes, mtu atueleze barabara gani ametengeneza. Anĩrĩire thĩinĩ wa mĩeri ĩtatũ kĩgĩna kĩa ũkũria kĩrĩa erĩga gũthundũra na gĩkĩhĩtũkio nĩ mbunge nĩ gĩcokanĩrĩirie mabirioni ma mbeca marĩa mekũhũthĩka gũkinyanĩria ũkũria makĩria. Kwa hiyo National Infrastructure Fund tayari tumeweka pale pesa shilingi bilioni 350 in the last 3 months, na sasa tuko tayari kupanga mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, kuhakikisha kwamba tuko na stima ya kutosha. Atarĩirie aikari a kaunti ya Meru mĩbango ya ũkũria ĩrĩa ĩraterebwo nĩ thirikari nene makĩria kũhetũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩrarengwo aruti a wĩra kũrũgamĩrĩra waki wa nyũmba cia thirikari. Tuko na miradi kupitia kwa Housing Fund, tuko na miradi ya shilingi bilioni 20 hapa Meru County. Soko tunajenga soko 24 hapa Meru, 24. Tumeweka pesa 3.6 billion ikiwemo soko yenu ya hapa Motwati, soko ya Lare, na mimi nataka hiyo Antobetwe hapa, tutapangana na huyu mungwana. Ikereka-inĩ o rĩu athiĩte na mbere gũcambĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro arĩa athing'ĩrĩirie matirĩ na mũbango mũrũmu wa gũtwarithia bũrũri na mbere. Hawa watu mnaona wakizunguka zunguka na makelele, ukiwauliza vile watoto wetu watasoma hawajui. Ukiwauliza vile maji itapatikana hapa hawana mpango. Ukiwaambia vile tutakuwa na stima ya kutosha, they don't know. Ukiwauliza vile matibabu itakuwa Kenya hawajui, na ndio mnasikia kelele yao ni mingi. Oho athiĩte na mbere kwĩhũrĩra na kũhũrĩrwo ndebe mũingĩ ũgĩthaithwo kũrũgama nake rĩrĩa arĩ ihenya-inĩ rĩa gũcaria tamu ya kerĩ. There is no election which Ruto has ever lost. Hiyo miaka yote tangu aingie mpaka sasa, he has never lost an election. Do you think Ruto is so foolish that at the end yeye atakuwa one time aende nyumbani? Na Senator Kathuri na Mama County na William Ruto, bas. Thutha wa igongona rĩu rĩa mathiko, President ahiũkĩte kaunti-inĩ ya Kitui gũthũrima ũkinyanĩria wa waki wa barabara ya kuma itũũra rĩa Chuluni gũthiĩ Zombe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.